no heo ngombo ya kuma ngiri 10 nginyagia ngiri 100 weyandikithia na M-pesa Sacco. Gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku. Weyandikithie, wiigire, no heo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. M-pesa Sacco reke tuguteithiririe gukuria biashara ona kana kugura mugunda, ngari na mashini cia wira. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories. Mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi. Ni ndathire kwa M-pesa Sacco na makindeithia na mbeca cia kuboost wira. Mahire 500,000 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno. Araniria na ithui kuhitukira 0712-228-490 kana wigire rurenda rwa www.besmasacco.co.ke. Muthiri nitukurekereria haria twari no nitukuingira ni kwenda tumage tumenye kirumi gia tiri yukaga ate tondu kirumi gia tiri ri ni kiritu na kirumi gia tiri andu matire mamenya nikio gikiriaga andu othe ithuothe nginya nani ithuĩ twi nawe haha turi arume na kirumi gia tiri twi handu tuoheirwo tiri-ini na utangimenya kirumi gia tiri uria kinyitaga mundu no uture thikũ nyingĩ muno weciragia we sawa na kirumi gia tiri kinyitaga nginya ruciaro rwa 10 ti ruciaro rwa gatano rwa kana na rwa gatano kirumi gia tiri kinyitaga mundu nginya ruciaro rwa 10 tondu ni gutigithukanio tigithukanagio na tiri no riu ri tunaingira hau ri gweciria muthuri tuke karikap kidogo although ni kuri na ndoingi muno makoretwo makiuria ciuria ni gwire Rafael andike ciuria imwe ndio kunyitaniria tena na karikap na ciuria icio nigetha turikie uhoro ucio Rafael andu mathiaga kunene gucaria Ngai na Ngai akoragwo hau hakunja akoragwo nawe hau Rafael recap. Asante sana muthikiriria wa Muoroto FM. Last Wednesday ni twarorire uhoro wa magongona na ni twarorire maundu maingi muno maria makorwo mohete andu na tukiuga he magongona mamwe mafuataga andu ona gutwika ni twagithomire verses cia Biblia cigano na hau uguo ni twaigire he magongona maria mafuataga andu ukonaga mundu ringi kwao angi makuaga tene gukira miaka yao makinya age na andu magakua angi ni mirimu nigua andu angi makiuga ati ni twiga he andu miga me mirimu ya kamurimu karia ga family murimu ucio ugatora ugiite angi ni mathina matathiraga thina ukwambagiriria we ciana ciaku mamu wanyu mugathie mutwaranite uguo mathina mau mothe mathiaga uguo angi ni guthoma mohirwo githomo heo matakira standard 8 angi matikiraga form 4 tukiuga mau mothe ni maroho maria magakoragwo mohete andu angi ni ringi okorwo ni tairetu kana anake uhoro wa ihiko kwanyu ringi mutihikanagia angi mena atumia wakahikia mutumia wa mbere akora wa keri akora wa gatatu akora towe tu we brother cianyu ciothe mukwanja mukona niguo mwikite riu ntwarorire maundu ta macio kiu ucio ngi ni kwaga mbeca na kwagaga kiagago ndarikana hau ha kiagago yukaga mbeca ringi no wage ringi mirimu ni mirimu tukugaga kana hau hakwaga nituigaga atiriri ringi no ukorwo wi handu nyumba-ini ugakorwo wi nyumba wikara kundu kuna no aremirwo ni guthama na nduramenya niki gikuhete kundu stagnant mathina ni urathukuma itini ciatarukire gitarani giathirire matress menya akire giguturagia hau yani ndui ni ukoragwo ni urona mbeca wina mbeca no igua wikara hau na uririkana guthama mbeca ciathira Ngai no mbeca we nacio nduririkana wakorwo ni urathukuma no mbeca icio ndona kurithia ndona mathina na gitumi kia mbeca icio kureithiaga na maundu mangi maingi na mau magiete andu muno makiria riu ndio ni twakinyite hau tugucoka ri tuyohore atakanitegire ati umuthe twigite tukurora uria ungihota kuhotana na magongona macio kana ungihota kwiruta ungihota kuhotana ate magongona-ini macio alright kethikiririe twirute riu ri wa mbere muno makiria kwenda gukubundithia ati kigongona ri kiana kunyita ndungihota kwiruta wanakorwo kigongona-ini muci wanyu nuri kigongona mutingihota kwiruta mutarutwo ni mundu ungi wina hinya mutingihota tondu ona mutimenyaga ni muri ohe tariu hata gukora muci mugima uritwo ni ndutu ni kigongona true nyenje gwikona nyenje ciurite guku uguo ni kigongona gia thina ndinoho ni kigongona gia stagnation
guthii kahora wakoraga uturaga uthiaga kahora no gutakwengea uguo gutakwengea na kurota na to snakes tonyoka na to snakes kurota wi kwanyu gicagi ucio ni uchawi kana ni spirit kurota wi kwanyu gicagi ni spirit ya gukuinukia ino aya makora motori ngirota na nyoka ucio ni kuu ni spirit ya orogi kwina orogi kundu kuu ungirota ugika hiki kwina gikuo no ndingi mecire gati ni ndiarotire na apostle tugika hiki kiu ni gikuo ungirota no ungirota uri mathiko-ini ti mathiko ne hari promotion uraheo either kiwira-ini either hena transition irekeka thiini wa muturire waku mathiko ti guthikanio no ungirota ugithikana no nduramenya no urathikwo hingo niguo no urakua ndurona no nduramenya no urakate nakiri munata wakwa wanjiraga atiriri arotete na akiona we ni athiko ucio wakorota na kionania ungiona kindu kiu no kione ri ni different meaning na kwaga kuona ndicio ni igire tofauti ni iroto igire tofauti complete kwaga kuona ni gukwirorero we wakoro nduramenya ni murathikana no nduramenya no murathika okira ni tuma mathiko-ini no ndinona no tuguthikaga kamenya we ni gukurakua na no ungiona mwi mathiko-ini na ni mwathikana ni he transition taguo cio ureonire agithikwo ri ni transition onire auma kuma haha athi handu hangi either gucoka na rifadi kana guthii na mbere iguku riu kwina nyenje nyumba ciyurite uguo nyenje ni spirit ya thina na ni gwikio cikagio nyenje ni gutumwo ciko citumitwo na ngunguni ni cia gutumwo na thuya ni gutumwo ikoragwo itumitwo nyenje ti giko okay kuri cia giko no kuri ni ingi ikoragwo kuri miciĩ giko na wakora ndiri nyenje ona kamwe we mĩciĩ ũngĩthiĩ ũkore ndũrĩ nyenje na kwĩ kũndũ ta rĩu kwĩ mũthuri mũrata wakwa ndĩrathiĩte kũmũhoera gwake nĩ ngũngũni ciake cihũrĩte gĩtanda gĩake na itikĩrĩte gĩtanda itiumĩte gĩkĩ cigathiĩ handũ hangĩ kana gũthiĩ rumu icio ingĩ gũtirĩ no gĩtanda gĩake na thama agathiĩ rumu ĩngĩ ciothe cikathama ũtukũ ũcio cigathiĩ kũrĩa athiĩ wanyita agathama nginya kwĩ imwe erega gũkoma aterega gũkoma nja harĩa athire gũkoma ciothe ciokire gũkoma nake hau kũmũrĩa kũrĩa tau no nĩ kũrĩ handũ thĩinĩ wa maandĩko kũrĩkĩtwo ũhoro wa ciĩtagwo serpents ciĩtagwo atĩa tunyamũ tutambi twĩtagwo tutambi tunundu na mandu icio nĩ tũnyamũ twĩho nĩcio icio rĩu iria ciũkaga gũkũnyarira rĩu ũngĩona nyamũ ta icio ciũkĩte ngũngũni thuya thuraku kĩrĩa sorry nyamũ icio nyenje iyo na mbĩa ciothe cirehaga spirit ĩmwe spirit ya thĩna na thĩna ũcio rĩ nĩ wĩkĩrio ti thĩna wa kawaida hihi no makorwo nĩ kĩgongona rĩngĩ kĩahandirwo wahandirwo nĩ mũndũ kana nĩ mũndũ handaga kĩgongona kana gĩgakorwo gĩ kwanyu gĩgakorwo atĩrĩrĩ guka wanyu andũ wanyu nĩ arogi baba wanyu nĩ mũrogi mami wanyu nĩ mũrogi cũcũ wanyu aunti uncle nĩo mararuta mawĩra macio koguo nĩ relatives nĩ kĩndũ kĩhutanagia na relatives mũno na kĩndũ kĩu kĩhutanagia na relatives kĩrĩ ũgwati mũnene mũno tondũ ndũmenyaga nũ ũrakũroga mo especially ũkoraga nginya nĩ mami wanyu ũraruta mĩtugo ĩyo kana nĩ baba wanyu ũrutaga mĩtugo ĩyo no rĩu ũrarũa na Rafael tondũ Rafael kũhingwo mwahetanĩtie nake rĩu Rafael nĩwe ũndogaga no in the actual sense mũndũ ũrĩa ũrakũrĩa nĩ mami wanyu tondũ akoragwo arĩ mũrogi na tondũ kũrĩa nĩ athiaga makero thiĩ kĩona rĩ athiĩ aga gwĩka ũguo rĩ ũrogi ũcio ũgacoka ũgoka ũkamũrĩa tondũ he maũndũ meragwo mathi mageke makahĩtithania no rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩho rĩ macio metagwo magongona kana citanaga out cigatuĩka magongona na magongona macio nĩmo marĩaga mĩciĩ makarehe mĩrimũ na makarehe thĩna makarehe kwaga kũiguana rũmena misunderstanding confusion wakoragwo mũciĩ wothe rĩ mwĩkuo no mũtirĩ kuo you don't even wakoragwo mũciĩ kwanyu inyuothe anake othe matirĩ atumia na airĩtu inyuothe nĩ ahiku no anake othe gũtirĩ mũndũ ũhikĩte kana airĩtu anyu othe nĩ macokire mĩciĩ no arũme othe marĩra ciana mũciĩ kana gũciarĩra ciana mũciĩ no kĩgongona gĩtarĩ kĩega gĩa thĩna na maũndũ macio mothe mokanaga ona kwaga nginya kũhika na kwaga kũhika na kũhika kuma na gũkoragwo we ndũrahurũkĩrĩra na atumia ndũrona skati nĩ gwĩka atĩ ta rĩu
nĩ ndĩrakĩiguia rũgano rwaku na no rĩu maũndũ macio mothe rĩ maumaga atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na nĩho ngwĩrire ndũngĩhota kwĩruta kĩgongona gĩothe rĩ twathomire ũhoro wa Gideon thĩinĩ wa gũcokeria thĩinĩ wa atirĩri bũrũri 6 nĩ mũraika watũmirwo no anyita nĩ mũraika watũmirwo agĩũka akĩarĩria Gideon na rĩrĩa rĩrĩa Gideon amũrire atĩrĩrĩ mbarĩ na nĩ ũkũhotana na ũkũmĩhotana wĩ mũndũ kĩũmbe nake akĩmũria atĩa ingĩkĩhotana atĩa niĩ gwitũ nĩ mũnini biũ na mũhĩrĩga witũ nĩ ithuĩ anini biũ tũtingĩhota mbarĩ ĩno na nĩ harĩ atĩ we mũtumia ũyũ rũciũ nĩ ũrauma gũkũ gwakwa ũyũ nĩ ũraingĩra gũkũ gwakwa Jesse nĩ gwekire eka ũguo rĩ Maidi rĩ tondũ nĩ endete mũtumia ũyũ mũno rĩ ĩkĩra mũtumia wa Jesse atĩrĩrĩ we tondũ nĩndĩramenya rũciũ gũkũ ndũkaingĩra rĩ ũka nĩ tũgũthondekania maũndũ ĩ ũmũthĩ ũke ũgũthũka mũico wĩke atĩa kana wĩkare na ũrĩa gũikara ĩ ume kũndũ kũrĩkũ tondũ gũkũ ndũgacoka rĩngĩ nĩ njũĩ tũtinathi wega hau tondũ kĩrĩ mũhonoku rĩu rĩ Maidi yathondekire plan na mũtumia wa Jesse ndĩ gwatũka Maidi athondekire plan na mũtumia wao na mũtumia wao tatarĩria Maidi yathondekire plan na mũtumia wa mũthuri ũyũ Jesse makĩhĩngĩcithania ngũcia nĩ magũrĩire mũthuri ũcio gacohi nĩgetha arĩo nĩgetha Maidi tondũ nĩamenya mũtumia ndagacoka kuna nĩ amwendete mũno rĩ agĩthiĩ ũrĩrĩ Jesse oka rĩ eciririe nĩ Maidi ũrĩrĩ we okire egaragarĩtie na mũtumia ageciria nĩ Maidi no githĩ nĩ mũka ũrĩa aikarĩte ta mwaka mũgima atekwenda story ciake githĩ mũthenya ũcio nĩguo Ngai aharĩrĩirie mbegũ ya Daudi nĩ ĩrauma mũthuri tondũ nĩ okire akĩmenyaga nĩ Maidi nĩ new fresh nĩ new start new beginning okire na mayũ mothe ma kũruta mĩguĩ yothe ya kũruta kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire na akĩruta mĩguĩ nĩho Daudi akĩire na mũtumia anjia kũgĩa na ihu rĩ tondũ mũthuri ũyũ ecua ndakomire na mũtumia wake oya akomire na Maidi rĩrĩa mũtumia agĩire na ihu rĩ nĩ athire kũrĩ athuri akiuga ithe ndimwĩraga mũtumia nĩ mũmaraya tondũ nĩ rĩu ena ihu arutĩte kũ tathiĩ mũmũrie kũrĩa riumĩte tondũ ena mandakomire na mũka no Maidi nĩ aorganizire makome na kĩ ũguo harĩ kaũndũ keorganizaga nĩgetha gagagũkũra kana gakarehithia plan ya Ngai mũtũrĩre-inĩ waku nanyita Maidi nĩyo yatũmire gũkagĩa na Daudi Maidi nĩyo yatũmire gũkagĩa na Daudi na nyina agĩa ihu rĩ nĩ aikirio nja nĩ athinĩkanirio na gũgĩtuĩka nĩ mũmaraya na gũgĩtuĩka mwana ũcio niĩ ndimũĩ ti wakwa na gũgĩthiĩ ũguo nginya agaciara rĩrĩa gaciarirwo tondũ nĩ kana ka nja rĩ nĩ gathinĩkanirio na gagĩteo nĩguo gakerirwo gathi gakarĩithagie na gakenyararwo na mũtumia nĩ anyararirwo na agĩkwa maũndũ maingĩ moru tondũ nĩ aciara mwana wao wa nja nĩkĩ gĩatũmire gũthiĩ ũguo nĩkĩ gĩatũmire Ngai etĩkĩrie ũguo atĩ mũthenya ũcio Daudi oka Jesse oka nĩ akoma na mũtumia ũyũ na nĩ agwatia nĩkĩ gĩatũma tondũ harĩ na mũbango wa Ngai igũrũ rĩako harĩ na mũbango wa Ngai igũrũ ya meciria mothe ma andũ na mĩbango yothe ya andũ nĩ harĩ kaũndũ Ngai akoragwo abangĩte karĩ mwanya na meciria manyu rĩu no mũkorwo mũbangĩte inyuothe na meciria atĩ ĩno nĩyo njĩra unfortunately ĩyo tiyo njĩra rĩu rĩ Daudi gaciarwo rĩ gatũmirwo rũru no he kĩndũ kĩmwe Ngai amekire sure mũthuri ũyũ ndakanetĩkĩre mwana ũrĩkũ ndakanetĩkĩre mwana ũyũ tondũ mwana ũyũ nĩ mũthamaki na mũthuri ũyũ angĩmenya mwana ũyũ agatuĩka mũthamaki na aciara mũthamaki nĩ angĩaũnire mwana ũcio na kũũni mwana ũcio rĩ brother ciake nĩ cingĩoragire Daudi tondũ nĩ cingĩarigirwo kana gaka rĩ gegũka gũtwatha ũguo Daudi nĩ angĩakuire ũguo tũmaũndũ tũmũgeragĩra mũndũ gwĩtwo Kennedy rĩ ũgeragĩra tũmaũndũ tũu tondũ nĩ Ngai ũretĩkĩra ũgerere tũmaũndũ-inĩ tũu nĩgetha agakũhithũria mahinda maku makinya Daudi atũmirwo athiĩ akarĩithie na akĩnyararwo
rĩrĩa Samueli nake akũrire nĩguo Daudi nĩ aciarwo nake Samueli already no gũkũra arakũra Samueli okĩte purposely one reason gũka gũkũ thĩ gũgaitĩrĩria Daudi maguta ĩyo nĩ yarĩ reason ya Samueli gũka gũkũ na rĩrĩa rĩu Samueli akĩrwo nĩ Ngai thiĩ nyũmba ya Jese Mũbethlehemayo ũthiĩ kwa nyũmba ya Jese ũthiĩ kũu kwĩ mwana wĩ kũu ũgũitĩrĩria maguta athiĩ agwĩtĩrĩria ciana ciake mũitĩrĩrie maguta na agĩkĩrwo agĩthiĩ akĩũria Ngai rĩu ndathiĩ kũu ngũthiĩ kuuga atĩa matikũnjũraga akĩrwo thiĩ ya ng'ombe ĩno ndume ĩno ũthiĩ ũthĩnje uge nĩ igongona ũraruta no kĩrĩa ndĩna bata nakĩo rĩ he mwana wĩ kũu gũitĩrĩria maguta agĩthiĩ akĩra Jese akĩrwo rehe ciana ciaku arehire ciana 7 cioka ciothe akina Abinadabu makaregwo uyoka karegwo niguo amũrire wĩ mwana ũngĩ ĩtondũ Ngai nĩ akĩregire igũrũ nĩ rauga no rikiki nĩ rĩregire kũhingũka akiuga nĩ ndĩkangĩ no inside Jesse ndĩkana kangĩ no nĩ kanja tigakwa no gaciarĩtwo nĩ mũka wakwa inside ngoro-inĩ yake na meciria-inĩ make ndĩkana kangĩ no nĩ kanja agĩkiuga atĩ ndũgĩgatũmanĩre goke Kai marĩ oru atĩ andũ acio marĩ oru mũno ndũgĩgatũmanĩre goke rĩrĩa gokire Samueli roho ũkĩharũrũka ũkĩmwĩra mũndũ nĩ ũcio agũthũkĩire kana kau no gĩakerire maguta agĩgaitĩrĩria maguta Jesse ndoririe kĩũria ciana cia ithe citioririe kĩũria ona gũtirĩ mũndũ woririe kĩũria na kaitĩrĩrio maguta kerirwo atĩa coka ũrũruo karĩithie nginya mũthenya waku wa kũruta wĩra ũgakinya ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũbango wa Ngai nĩ Kenya ndĩrarĩria mũbango wa Ngai ndũbangũragwo na mũbango wa Ngai ũthiaga na mũbango ũrĩa abangĩte ndũthiaga na ũrĩa andũ mabangĩte kahinda gakinya ka Ngai kwĩyaria no nginya karĩkinya na no nginya mũndũ arĩitĩrĩrio maguta na no nginya ũrĩa mwamũre akaharũrũka kuma na igũrũ rĩu twĩ kwa magongona twaragia ũhoro wa magongona na tũkaria nĩ kwenda mũthĩ kũnyitana topic igĩrĩ magongona mamwe twaririe ũhoro wa Jeremia 4:10 ũrĩa magongona mang'aũragwo makamomorwo nĩ twaririe hau ndĩrenda twarie atĩrĩrĩ Ngai arĩkia gũkũguũrĩria kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo gĩkũrĩaga kwanyu rĩ ũbatiĩ gũgĩka atĩa na ũmenyaga atĩa kĩgongona gĩkuo na nũ ũgũteithagĩrĩria kũrũa na kĩgongona tũhingũre ibuku rĩa gũcokerithia maathani ũgĩtũheaga namba yaku ya thimũ no nĩ ndona anga maidini makoragwo marĩ ega tio mamidi nĩ ega mũno no ti ega rĩu ũgagĩke maũndũ marĩa ũrenda gwĩciria namba ya apostle nĩ 07 22 yes no amenyithire mũtwe aiji we genius asigare mathĩna rĩ ti mathĩna nĩ mĩtugo rĩ mĩũru 0722 239 555 tũcokere rĩngĩ kĩanjuge 0722 239 Rafael 555 yes kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kana ũndũ wothe ũngĩenda gũtarĩrio no tũhũre thimũ ĩyo no ti thaa ici no tũme message no tũgĩthome thaa ici no wahũra thimũ thaa ici aca arĩa magĩkorwo na ciũria no morie ciũria ciothe iria nditũ matangĩenda igerera thĩinĩ wa macini yaku tũtikone nĩ matũmĩre apostle direct true good mũthikĩrĩria tũrathoma gũcokerithia maathani 7 kwambĩrĩria 1 na nĩyo Deuteronomy 7 from verse 1 na rĩrĩ Mwathani Ngai wanyu nĩakamũkinyia bũrũri ũcio mũgũthiĩ rũgamĩra hau rĩrĩa nĩguo rĩrĩa Mwathani na rĩrĩ Mwathani Ngai wanyu rĩ nĩakamũkinyia bũrũri ũcio mũgũthiĩ ũguo gũthiĩ no tũgakinya gũthiĩ no tũgathiĩ bũrũri ũcio no tũgakinya ona kwaritũha ona gwakorwo kũhiana atĩa Mwathani Ngai witũ nĩagatũma tũkinye ona arathikĩrĩria ahatĩkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno no akohoka thĩna ũcio wothe wĩnaguo ndũgakũrage ndũgecirie weka mũkanda wĩite ndũgecirie ũnyue thumu ndũgecirie wĩke ngero ũrenda gwĩka ngero
ate mwathani witũ rĩ no agatũma kaũndũ kau gakuohete gagakurekia. Tuthi na mbere na rĩrĩ tũrathoma gũcokerithia maathani 7 na twambia hau ĩmwe. Na rĩrĩ mwathani Ngai wanyu nĩakamũkinyia bũrũri ũcio mũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu. atĩ nĩegũgũtwara nginya bũrũri ũcio mwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Ũguo ndũkamake nĩ the situation you are in now. Kaũndũ kau wĩnako mũthĩ ũyũ gatigatũme ũtue matua, gatigatũme ũgĩe na matua ma mũthemba o wothe. Wĩhoke Ngai rũgendo-inĩ. Amen. Wĩhoke Ngai na wĩikare Ngai-inĩ na weterere Ngai. Nĩyo twathomire Deuteronomy 28 ĩrĩa augaga atĩrĩrĩ, mũngĩathĩkĩra Ngai na mũikare na ũrĩa Ngai arenda, nake nĩakamũtũgĩria mũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ ciothe. Ũguo gwathĩkĩra Ngai nĩkuo haha bado guoka atĩ mwathani nĩakamũtwara, nĩakamũkinyia bũrũri ũcio mũngĩmũrekereria thabarĩ ĩno. Tuthi na mbere. Na nĩakaingata ndũrĩrĩ nyingĩ ciume kuo. Nĩakaingata kĩ? Ndũrĩrĩ nyingĩ ciume kuo. Mũgĩthiaga na mbere kũũtonya rĩ, nĩakaingata ndũrĩrĩ 7 nene na ina hinya kũrĩ inyuĩ. Nacio nĩ rũgamĩra hau atĩ o mũgĩthiaga rĩ nĩakaingata ndũrĩrĩ. Nĩakwĩra ũingate ndũrĩrĩ? Nĩakaingata, nĩwe akaingata. Nĩwe akaingata. Yes. Nĩakwĩra wĩkũre thĩna-inĩ ũcio? Aca. Nĩakwĩra ũthiĩ ũkahũrane? Aca. Nĩakwĩra ũthiĩ ũkagiginyane? Aca. Nĩakaingata ndũrĩrĩ icio cikaraga kũu. Nĩakaingata mathĩna macio. Nĩakaingata roho ũcio wa ũmaraya wĩ thĩinĩ waku. Nĩakaingata, nĩegũtũma kĩũndũ kĩu gĩ thĩinĩ waku kĩehere. Ũngĩenda kũmenya mũciĩ wĩna kĩrumi rĩ ũbehave atĩa? Mũciĩ wĩna kĩrumi matiguaga Ngai. Ona ũngĩtũma mũnabii nĩmamũkaranagia. Tandĩ tũthome ibuku rĩa wĩkĩrĩrwo kabaridi kana wĩ sawa kana kabaridi ndĩgekĩrwo kũhiũhire mũno ũmũthĩ. Ndiĩ nĩ atĩa Njenga digital aratwendera. Ĩno nĩ tũgũkorora ũngĩkĩra kana 16 ĩkaba ĩkĩra 16 waheha mũno nĩ ũkũruta. Ũkiuga nĩ ndĩrenda kũhaya. Reke kũhehe biũ. Nĩ kwega gwĩ kũhehu. Itanĩro mũni andastari mũtumia wakwa nĩ orire. Aya. Rĩu rĩ atĩ ndauga atĩrĩrĩ andũ agekene kĩrumi rĩ kana andũ marĩ mũgambo-inĩ rĩ matitambũraga mũgambo wa Ngai, matambũraga mũgambo wa irumi. Nĩũrĩ wamenya ũguo? Ona ũngĩtũmana, ona Ngai angĩtũma nĩmakararagia. Tũthome Jeremia 35. Jeremia 35 kwambĩrĩria 1. Twanjie 1 hau. Mũthikĩrĩria wa muoroto tũrathoma Jeremia 35 twambĩrĩrie mũhari wa 1. Na rĩrĩ rĩrĩa Jehoiakim mũrũ wa Josia ambĩrĩrie rĩngĩ kahora. Na rĩrĩ tũrathoma Jeremia 35 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Okay. Na rĩrĩ rĩrĩa Jehoiakim mũrũ wa Josia arĩ mũthamaki wa Juda, mwathani nĩanjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩ, thiĩ kũrĩ andũ a mbarĩ ya Rekabu ũmarĩrie ũcoke ũmatware hekarũ-inĩ, ũmatonyie thĩinĩ wa rumu ĩmwe yayo, ũmahe ndibei manyue. Rũgama hanini tacokera rĩngĩ. Na rĩrĩ rĩrĩa Jehoiakim wa Josia arĩ mũthamaki wa Juda, mwathani nĩ anjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩ. Mwathani nĩ anjarĩirie, quote, underline that line. Mwathani nĩ anjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩ, thiĩ kũrĩ andũ a mbarĩ ya Rekabu, ũthiĩ nyũmba ya Rekabu ũmarĩrie. Rĩu we arĩrio nĩ Ngai, athiĩ akarĩrie nyũmba ya Kennedy. Ũcoke ũmatware hekarũ-inĩ, ũmatonyie thĩinĩ wa rumu ĩmwe yayo. Yoye family ĩyo yothe ũmatware nyũmba-inĩ ya Ngai, ti kĩrabu, ti nduka-inĩ, ti kĩwanja-inĩ, ũmatware nyũmba-inĩ yake rumu ĩmwe yayo, ĩrĩa ya thĩinĩ vestry-inĩ.
oye nyumba muhiriga wothe autware festry mageke atia aririo nĩ Ngai wamwarĩria ero athie oye nyumba nake athie amarĩrie amoe amatware nyũmba-inĩ yake rumu-inĩ ĩmwe amahe ndibei manyue kuu kanitha-inĩ amahere ndibei kuu kanitha-inĩ manyue hau vestry-inĩ kwanja akuya rugame aiga manyue amatware vestry-inĩ nĩ Ngai watũmana ti ngoma na ti mũndũ watũmana nĩ Ngai watũmana andũ acio matwarwo vestry-inĩ na maheo ndibei yothe manyue tũthi na mbere turathoma Jeremia 35 na rĩu verse 3 koguo ngĩkĩoya andũ othe a mbarĩ ya Rekabu nao marĩ Jezania mũrũ wa mũndũ wetagwo Jeremia nake arĩ mũrũ wa Habazinia ariũ a nyina othe o hamwe na ciana ciao ngĩmatwara hekarũ-inĩ ngĩcoka ngĩmatonyia thĩinĩ wa rumu ya arutwo a mũnabii Hanania mũrũ wa Igedaria rumu ĩyo yarĩ igũrũ wa rumu ya Maseia mũrũ wa Salumu ũmwe wa atongoria a hekarũ wahetwo gĩtĩo na yarigainie na rumu cia atongoria arĩa angĩ. Ũguo andũ acio matiatwarirwo o rumu matiatwarirwo atĩ mero mangeririo horo-inĩ ya kanitha matwarirwo harĩa ũnene wothe wa kanitha ũkoragwo tondũ nĩ wauga nĩ mwathani wa Jeremia twara andũ aya thiĩ nyũmba ya Rekabu ũmatware kanyũmba-inĩ kamwe thĩinĩ wa hekaru thĩinĩ no matware rumu ĩrĩa harĩa ũtongoria wothe ũrĩ. Uguo Ngai nĩ arĩ kĩrĩro akoragwo nakĩo igũrũ ritũ nĩ arĩ kĩrĩro akoragwo nakĩo igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ no nĩ ũndũ wa ũremi witũ rĩ tukaga kũmenya ũyũ nĩ Ngai ũraria twarema ciana ici nĩ ciarirwo atĩa nĩ ciatwarirwo akĩmoya othe na ciana ciao akĩmoya akĩmatwara akĩmera atĩa ndarĩkia kũmatonyia kuo ngĩmahe ikombe na bakũri ciaiyũire ndibei ngĩmera atĩrĩ nyuai ndibei no makĩnjokeria atĩrĩ tũtikũnyua ndibei tondũ ithe witũ Jonadabu mũrũ wa Rekabu nĩ atwathire agĩtwĩra atĩrĩ tũtikananyue ndibei ona rĩ ithuĩ ona njiarwa citũ tũgũthiĩte wega mũno tũgũthiĩte wega nginya harĩa vestry nĩ athũkia aretwo atĩa ũcio athũkia maũndũ augĩtia guka witũ rĩ guka witũ nĩ augire tũtikananyue o rĩ na nĩ wona arĩrio nĩ Ngai athiĩ amere makunde wanyita no makiuga guka witũ rĩ kũrĩ arĩa magakwathĩkĩra mũgambo wa Ngai magathĩkĩra mũgambo wa mũndũ guka witũ rĩ rĩu he kĩgongona kĩahandĩtwo matikananyue nĩho tũgũthiĩ nĩho ndĩrenda tũthiĩ ihe nĩ tondũ rĩu nĩ makiuga guka wao amerite matikananyue na ũũ nĩ mũgambo wa ndungata ya Ngai nĩgetha mohorwo wamera manyue mohoro nĩgetha mohorwo koguo no wĩrwo wĩke kaũndũ ũrege kaũndũ kau kahapie bani mũtũrĩre-inĩ waku kaũndũ kau koneke karĩ kocenji no kaũndũ kau nĩko Ngai ũigue Ngai akwĩra thiĩ mũkunde mũndũ ngirathi ya mũratina tondũ muohirwo na mũratina wanyita ũguo nĩ Ngai ũĩ kĩrĩa gĩkuohete Kennedy Ngai nĩwe ũĩ ũkoro ũrĩa wothe ũkorwo naguo ũkoragwo ũhũraga ũkoro ũcio nĩkĩ Ngai nĩwe ũĩ thĩna ũrĩa ũrarĩa thaa ici ũrĩagwo nĩ thĩna nĩkĩ tondũ nĩ ũrĩhagwo mũcara no ũkĩnina thikũ ya gatatũ ya mũcara ndũkoragwo na kĩndũ wĩ makambuni-inĩ ma gũkomba ũthire ciũthi ciothe na arabu ndũrĩ mũnyaka wa kũrĩa kĩndũ na fuliza wonage maneiba maku marauga nĩ marĩa 100 ya twendi marĩa 100 ya kĩ no we ndũrĩ uthite cigathira ndũrĩ onake tondũ nĩ he mũtino ũkumĩte thutha no Ngai nĩ aũĩ agatũma Ndura kĩakwĩre no tondũ ndũrĩ bata wa Ndura rĩ no ũrĩa egũkwĩra ũndũ we ũtangĩenda gwĩtĩkia rĩ ũgeka atĩa ũkauga ithuĩ gwitũ nĩ tũrĩ akani ithuĩ gwitũ nĩ kũrĩ kĩrumi tũtikanekĩona ithuĩ gwitũ nĩ kũrĩ kĩrumi tũtikanathiĩ kũndũ tũthiĩ na mbere
Muthikiriria turathoma Jeremia 35 niyo 35 na riu tukinyitie verse 7. Ningĩ nĩ atwathire agĩtwĩra atĩrĩ, rĩu haha no mararia, ningĩ nĩ atwathire agĩtwĩra atĩrĩ, tũtikanake nyũmba kana tacoka rũgongo hani handũ twarũgĩrĩra hau harĩrĩ nĩ atũkanirie tũtikananyue Jonadabu na makĩnjokeria atĩrĩ verse 6 tũtikũnyua ndibei tondũ ithe witũ Jonadabu mũrũ wa Rekabu nĩ atwathire agĩtwĩra atĩrĩ tũtikananyue ndibei onarĩ ithuĩ ene ona njiarwa citũ citikananyue ithuĩ ene na njiarwa citũ tikana nĩgetha gũtigekeke atĩa. Ningĩ nĩ atwathire agĩtwĩra atĩrĩ tũtikanake nyũmba kana tũrĩme mĩgũnda kana tũhande mĩthabibũ mĩgũnda kana twĩke atĩa kana tũgũre mĩgũnda ya mĩthabibũ kana ona tũtikanakorwo na mĩgũnda ya mĩthabibũ. Ũcio nĩ thoguo wagũtigĩire kĩrumi kĩu ndũkanake ndũkanarĩme ndũkanagĩa mĩthabibũ ndũkanagĩa na income ona ndũkanagũre mũgũnda. Ũcio nĩ roho waikĩrio wa thĩna. Ũcio nĩ roho wa thĩna nĩ akuoha na marauga nginya njiarwa citũ. Na nĩ hae kĩrĩkĩrĩria igatĩrĩrĩ atwathire tũtũre tũikaraga hema-inĩ hingo ciothe tũrĩ ma refugee IDP a mbere ya nĩguo tũtũre matukũ maingĩ bũrũri-inĩ ũyũ tũtũraga ta ageni tũrĩ ageni twĩ ngombo. No nyita tũtũre tũrĩ ngombo. Ũcio nĩ wathani wa guka wanyu, wathani wa baba wanyu. No Ngai nĩ amenya. Ũngĩthoma mabuku mangĩ kĩrĩa gĩatũmire mũthuri ũyũ arekererie kĩrumi gĩkĩ rĩ, hingo ciothe marugaga kĩndũ gĩgwĩtwo njohi mũthabibũ, njohi ya kĩrĩa mũthabibũ rĩ, nĩ matestaga kana nĩ hewa gũcama. Rĩu marĩkia gũcama rĩ, macamaga magacama biũ magakena magaikara marĩ akenerũrũku makarĩo. Ũgakora sister na brother magathiĩ ũrĩrĩ. Mũthuri ũcio akĩnyitwo nĩ marakara akĩmenya njohi nĩyo yathũkia mũciĩ wakwa na nĩ njohi ya mĩthabibũ. Nĩgetha ku-avoid maũndũ maya matikanakorwo mũciĩ wakwa rĩ, solution ĩrĩa yokire kanua-inĩ gake na meciria-inĩ make rĩ, nĩ kũhũra marubuku gũtikanagĩa na kĩ na gũthondeka kwa njohi ĩno. Na gũthondeka kwa njohi ĩno no nginya gũkorwo gũkũrĩtio mĩthabibũ. Akĩmera mũtikanakũrie mĩthabibũ na mĩthabibũ nĩyo yarĩ cash crop. Ũguo rĩ cash crop tondũ nĩ yaga akĩmahe solution mũtikanerirĩrie gwaka mũtikanerirĩrie kũgĩa kĩndũ mũtikanerirĩrie kũgĩa nginya mĩgũnda. Rĩu mũrĩikaraga mũrĩ ngombo nĩ kũheo mũrĩheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ mũndũ agĩkũgirĩtie gwaka rĩ nĩ akwĩra we nĩ akũraga ndũkagũre mĩgũnda ya mĩthabibũ ndũkarĩme mĩgũnda ya mĩthabibũ. Koguo nĩ akũrenga nĩkĩo iga matũre hema-inĩ. Na nĩkĩo Ngai aigua tha atũma Jeremia thiĩ ũmere makunde tondũ kĩrĩa kĩamohire nĩ gacohi. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire kĩrumi gĩkauma. Mathi makunda njohi ĩyo rĩ kĩrumi nĩ gĩehera. Ĩyo nĩyo yarĩ plani ya Ngai. Ũguo Ngai nĩ arĩ plani akũrekagĩrĩria igũrũ rĩaku Kennedy. Ngai nĩ arĩ plani kaũndũ abangaga nĩgetha gakuohore. Na kaũndũ kau no gatũme gũthiũrũrũkie kũndũ kũraihu ugĩrĩrio nĩ andũ ũmenwo nĩ andũ na githĩ nĩ Ngai ũrakũhitha agathiĩ gũkũcomorera handũ andũ othe makarigwo mũndũ ũyũ karĩ mwega mũndũ ũyũ karĩ wa bata mũndũ ũyũ karĩ warĩ atũke atũhonokie. No anyita tarĩu niĩ ndarĩ mũngĩkĩ-inĩ maũndũ marĩa twekire kũu mũngĩkĩ-inĩ tũgĩthiĩ kũnyua mbakĩ cia maniũrũ gũthiĩ kuoya matatũ gwĩka maũndũ maingĩ mamanage. Niĩ ndiamenyaga atĩ Ngai endaga ngoka kũhunjia tondũ ndaugĩrĩirio thĩ ng'ima. Nĩ ndirikanaga minister wa hingo ĩyo wetagwo Christopher Mũrũngarũ augire shoot Waruinge on site na anyita na akĩruta 40 million mũndũ ũrĩa ũkũndatha agĩre 40 million. Niĩ taarifa ĩyo ĩgĩcomoka tondũ ndarĩ nyũmba mũtumia wakwa nĩ kũrugarugaga hau. Ndonire mũtumia wakwa andora akĩndora kuma kũgũrũ akĩnyambatio ũguo nginya haha akiuga kaboe 40 million. Niĩ ndonire rĩrĩ ndonire plan ĩrĩa arĩ nayo rĩ ũrĩa kĩrĩa kĩamũingĩrire ũguo mũndũ ũyũ no aume 40 million. Ũguo mũndũ ũyũ no aume 40.
mundu wambire kumakia wa mbere na kumakanda ngitwikira ni mutumia ucio ndamurire ke thugume ndarugeire fence ngiura ngiorire ni undu wa murungaru ndorire ni undu wa mutumia uri andora ngiona ni ona mbeca uyu milioni 40 nioni haya mundu uyu kari kena value hau no ikia no consider no kura ndorire ndatemire Tanzania tondu nona riu nginya arataku no matwike tho Isiri yes kosa mbeca no igwete mbeca ni ndorire guku Kenya ngithi utukucio ndorire no tuko tondu akiri na mbeca ndathia na mbeca nyingi riu point yakwa ni atiriri migambo imwe ri tukwa kana mathina mamwe tukoragwo namo ri mathina maya hihi ni Ngai umetikagiria magerere thiini witu nigetha akamatumira gucenjia ruriri gucenjia andu na gucenjia we nigetha ugatwika kindu kingi gigatwika uteithio. But listen here, Ngai ni atumana, point yakwa iriri ati Ngai ni atumanaga andu magakararia, Ngai ni aragia andu makarega kuigua, Ngai ni atumite Ndura anire auge kwina magongona reke itumamore magongona no tondu ni Ndura uraria mutingi muigua Mwanyita no ni Ngai weka atia tondu mundu uyu okire mugambo wa magongona murathikirie mugambo wa magongona makamwira tigana na Ndura tondu muri anyite ni magongona maya tondu muthuri arekereire kigongona gia thina arekereire kigongona kiuru muno ati kaba angeugire makue handu ha mature mari ngombo. This is the first IDP abere ni family ya Rekabu thini wathi the IDP akere ni Kenya marokire kuonekera Kenya no anyita yes. So ndiari uhoro ariri kwaga gwathikira mugambo wa Ngai kurehage macungiriro mariku tani tuthie Jeremia 22 na namba ya apostle aria maroria ni 0722395555 0722395555 Jeremia 22 tuthome kumemo tuma tuthi tukurukite hekarugano ndenda ru tuthie ginya unyite nona aya mero matikanage na tiri kiu niko gitagwo kirumi gia tiri no anyita mero ginya matikanagure mugunda uguo ni warumirwo tiri waku tuone macungerero ma kirumi gia tiri ri makinyagia mundu ku. Okay, Jeremia 22 waje muhari wa 24 ndikire turathoma Jeremia 22 kwambiriria haria 24 Mwathani akira muthamaki Jehoiakini muru wa Jehoiakimu muthamaki wa Juda atiri ota uria nie nduraga muoyo we Jehoiakini ona ungire gicuhi kiana ungire gicuhi kia gwikira kiara-ini kiri na ritwa riakwa njikirite kiara gia guoko kwa urio no gukuruta ingikuruta ucio ni Ngai uraria ati ono ngire gicuhi njikirite kiara-ini giakwa kiandikitwo ritwa riaku no gukuruta ingikuruta niki kamuturite muno arakara uguo niki ucio ni arakara ni Ngai macio ni marakara ma Jehova ni Ngai ru murakaru tuthi na mbere muthikire turathoma Jeremia 22 turathoma verse 24 ritu verse 25 ingikuruta nguneane moko-ini ma andu aria wetigirite o aria marenda gukuraga ingikuneana o moko-ini ma rugamira hau ati ingikuruta nguneane kuri andu aria wetigirite niho turi riu ta ruriri ifyo ni turutitwo kicuhi tukaniano kuri andu aria twetigirite tukaniano moko-ini maritu tuthi na mbere tugukinyitie verse 25 reke tucokere verse 25 Jeremia 22 ingikuruta nguneane moko-ini ma andu aria wetigirite o aria marenda gukuraga aria maraigua makenda kunyua thakame yaku tuthi na mbere ngikuneana o moko-ini ma Nebukadnezaru muthamaki wa Babilonia na nguneane moko-ini ma thigari ciake mwina maituguo
ngũmũnyitithie ndĩmũtwarithie ithamĩrio ngamũtwara bũrũri mũtaciarĩirwo kũrĩa inyuerĩ mũgakuĩra. Macio nĩ marakara ma Ngai. Ngamũthamĩria ndĩmũtware bũrũri kũrĩa mũgathiĩ gũkua mũkuĩre kuo mwĩna maitũguo mũkĩeriragĩria gũgacoka bũrũri ũyũ no mũtigacoka rĩ ori. Mũkageragia gũcoka no mũtigacoka rĩ ori. Nĩkĩ? Na niĩ Jeremia ngĩigua atĩrĩ kaĩ mũthamaki Jehoiakini atuĩkĩte o ta nyũngũ nguo. Nĩigua nginya Jeremia nĩ amaka aigua mũgambo wa Ngai akĩũria mũthamaki ũyũ rĩ kaĩ atuĩkĩte ta nyũngũ nguo. Ithuĩ ka tũtuĩkĩte ta nyũngũ nguo atĩ tũtiraigua Ngai, tũtiraigua mĩgambo ya Ngai, tũtirona magigi ma Ngai, tũtirona mathĩna marĩa marĩ na ithuĩ thaa ici. Wone harĩa tũrĩ atĩ narĩ tũcokerere Ngai twĩre Ngai nĩ tũkũhera mehia maitũ. Jeremia 22:28. Na niĩ Jeremia ngĩigua atĩrĩ kaĩ mũthamaki Jehoiakini ũtuĩkĩte o ta nyũngũ nguo ũtangĩonerwo bata nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Ũtangĩonerwo bata atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna bata nawe. Tũthiĩ na mbere. Nĩkĩo we mwene na ciana ciake mũikanĩtio na nja mũgathamĩrio bũrũri mũtoĩ. Nĩkĩo inyuĩ mũthamĩtio mũgaikanio mũgathirĩkanio mũraugĩrĩrio nĩkĩ? Nĩ andũ matarĩ mathambata na inyuĩ, andũ matamwendete, andũ matũrĩte merirĩrie makamũhũrĩra ku. Rĩu nĩ monete ha gũkũhũrĩra. We bũrũri tathikĩrĩria bũrũri we bũrũri thikĩrĩria hau cokera rĩngĩ nĩ warie na kini. We bũrũri tathikĩrĩria ũrĩa mwathani aroiga. Thamũrũgamĩra hau ũrĩa ũrauga mwathani bũrũri nĩkĩ? Nĩ tĩri. Nĩ tĩri nĩguo ũrarĩrio. We tĩri irĩkanĩro ici ingĩ cia Gĩkũyũ nĩ ciandĩkĩte tĩri. We tĩri tathikĩrĩria ũigũ ũrĩa mwathani arauga. Mũndũ ũyũ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi. Kennedy mũndũ ũyũ no tinie nĩ tĩri ũrarĩria. Mũndũ ũyũ ndararia na mũndũ. Thikĩrĩria mũndũ ũyũ ndararia na mũndũ. Jeremia ndararia na mũndũ, araria na tĩri rĩu. Akauga atĩa? Tĩri kana bũrũri tathikĩrĩria ũrĩa mwathani arauga, ũrĩa Ngai arauga. Nĩ tĩri ũrĩa tathikĩrĩria. We tĩri tathikĩrĩria rĩu, thikĩrĩria ũrĩa mwathani aroiga. Ti mũndũ ararĩria, nĩ tĩri ararĩria. Ũthikĩrĩrie ũrĩa mwathani arauga. Mwathani arauga atĩa? Mũndũ ũyũ mũgwate nĩ kĩrumi. Mũndũ ũyũ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi. Ekũrwo nĩ ciana ciake ciothe. Ndagacira rĩ ori. Ndagaciara rĩ ori. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa rũciaro rwake ũgaikarĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa Daudi. Ndũgamĩra hau. Athane Juda. Ndũgamĩra hau. Ta mĩhingũre ya gĩthũngũ karaini kau. Aya tũrathoma Jeremia 22 Jeremia verse 22 verse Jeremia 22 30 Jeremia 29 to verse 29 29 to 30 no 22 22 hingũra verse 29. Ndoke tuthomere jenga ĩno nĩ wamba hingũra hau ũthome. Nĩ gũthoma kweli? Nĩguo ndĩrenda kuona kana ithe endirie ng'ombe. Ndigĩrĩkia hau hangĩ. Jeremia 22 verse 29 no wamĩona hau ta mĩthomera gĩthũngũ. Ake microphone. Jeremia 22 verse 29 erauga atĩrĩrĩ write this man mbere ya igũrũ nini o earth O earth, hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord. Thus saith the Lord. Write this man.
Like this man, childless. Ati andika mundu uyu ndari mwana. A man that niki kero ni earth. Uguo teri niguo wero andika mundu uyu ndakanagia mwana. Ni teri wero. Uguo teri ni uri moko makwandika. Wejita heke ndu nyite. Wero write this man down. Like this man, childless, a man that shall not prosper. The man that will never prosper. Mundu utakatherema andika ni tiri urero wandike. Ti mundu urero andike ni tiri urero wandike. Ati mundu uyu ndagatherema. Mundu uyu ndakagia mwana. Kugia mwana ni riri kugia indo. Wetikirika. Ati mundu uyu shall never prosper in his days. Okiu nikyo kirumi gia tiri. Ni tiri wero wandike. Nigetha na wero wandike tikwero wero uige meciria-ini. Niko theka. Ni tiri wero wandike. Ti uige meciria-ini. Wandike ati nigetha ndukanariganirwo. Ati mundu uyu andika mundu uyu ndakanagia mwana. Andika mundu uyu ndakanatherema na ndakanaikirira giti gya uthamaki. Look at that. Ni wero wandike na ni wona gikuyu tugaga atiriri ungirothurwo ni tiri. Kiu nikyo kirumi kire kinene. Na kirumi kiu nikyo kiarumwo ciana cia rekabu. Mero matikanagia mugunda, matikanake nyumba, matikanagure, matikanage na mithabibu. Uguo ni tiri urerwo atiriri andu aya ndukanetikire magie kanene. Tiri haha ni waririo no Jeremia bado ariria tiri ati tathikiriria uria Jehova rauga. Jehova rauga atiriri wandike mundu uyu ndakanatherema. Jehova rauga atiriri wandike mundu uyu ndakanagia mwana. Jehova rauga atiriri mundu uyu ndakanaikarira handu hena uthamaki. Ndakagia thayo. Uguo ndakagia thayo. Turagaga. Uguo tiri niguo wero wandike. Riu tiri wero wandike niki? Niumenyaga niki gituma tiri wero wandike? Niki niumenyaga niki gitumaga kwero ungirothurwo ni tiri? Tono niguo everything. Niguo we. Yes. Wewe tiri. Gwe wikite ni tiri. Mbeca ni tiri. Computer na ni tiri. Gathimu ni tiri. Gakari ni tiri. Kira giothe gigukuthi ni tiri. Afu ni kero atiriri mundu uyu nwetikiririe oke giki atuike kaikare kuo. No kuma umuthi. Ona gia kuria ndukamuhe. Cokia majini ati nwakanio kindu giothe gitanitio na tiri gitigagwitikira cirikuonaga cikora. Nikio wonaga kuri andu meguku ni athukumi ni aruti wira no ndukona kindu ona kimwe ekite na uthukumi wake. Uikai mwathani ndukona na leo na nginya mathi ena ciana no ciana icio citingiteithika. Atwarite ciana nginya thukuru njega muno, very expensive schools, no mbeca ciake ciothe aumania na kuriha ma school fees. Ciana icio cirathi kunywa bangi na cirathi kunywa dawa cia kulevya. Mwana anacoka aroka kumumirira aramwira dadini, najua dadi sasa itabidi tu nikubali venye ni hivyo, maana hivyo ndivyo Mungu alitaka. Ukamuuliza kwani kuna nini? Sio tu naelewa. Naelewa sasa hiki kitu wanasemanga sijui ge. Utukubali tukubalike tu. Yani aenda wewe pasela message atere ni goroko dege. Nugo maragia tukubalike tu, maana hivyo ndivyo Mungu alitaka. Mzee akamuuliza can you repeat what you are saying? Akamwambia sasa dadi unajua sasa kuna ngoli. Hakuna ngoli. Ndironete kimara gikirithio guo ya mucoka mbira atiri hata mimi Joe the same atake hata mimi Joe na nideko kama wewe mtu wangu kofia pereke na randa sio nipeleke na randa na rieng tirada nipeleke na rieng hata ni atene taratara tuone na mutaratara urete handu unanyita. Yes. Ati utonga waku wothe waitikira thi tondu tiri ni wakanirio. Uguo mathina maingi wina mo ri
challenges nyingĩ iria ũrĩ nacio rĩ nĩ ũbatiĩ mũno kwamba gũtuĩria hihi harĩ kaũndũ guka wanyu ekire gagĩtũma Ngai nĩ arakarire hihi he kaũndũ cũcũ wanyu mami wanyu kana baba wanyu aneka kangĩkorwo no gatũme Ngai nĩ arakarire akĩra tĩri ndũkanamũhe kĩndũ. He kaũndũ hathia atĩrĩrĩ apostle mũndũ igaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu akuire mũtharaba-inĩ rĩ atĩ akuire mathĩna mothe agĩkua irumi ciothe cigĩkua cigĩthira no korwo rĩngĩ mũndũ he mũndũ wĩtĩkĩtie maũndũ macio na araiga atĩrĩrĩ rĩngĩ we nĩerĩtwo na mũgambo ũkerwo atĩrĩrĩ we ndũkagĩa mwana kana we ndũgatherema nĩ gũka wanyu na rĩu tondũ nĩahonoka rĩ Jesu nĩakua oka haha auga atĩrĩrĩ Jesu nĩakuire maũndũ makwa mothe na gĩkuo kĩrumi gĩakwa gĩo no akorwo rĩngĩ mũrutwo ũcio nĩaragerera maũndũ-inĩ ta macio. No thikĩrĩria Jesu nĩakua nĩ kwarĩ kĩrumi kĩa guka ndũkagĩa mwana nĩguo na nginyagia ũndũ ũragĩa mwana na Jesu nĩakuire nĩkĩ gĩkĩgirĩtio kũgĩa mwana nĩkĩ kĩgirĩtio akorwo Jesu nĩ Kenya rĩ agĩkia rĩngĩ twĩna Kenya ũmũthĩ rĩ nĩahonoki nĩkĩo mathamaga kanitha ĩmwe magathiĩ rĩngĩ na magetha makanitha ma anabii magĩcaria miracle angĩkorwo Jesu nĩakuire rĩ agĩkua mehia macio mothe rĩ ũrarĩo nĩ thĩna nĩkĩ kaĩ wariganĩire ka register yaku ĩtarĩ ĩrakinya wĩtũ ũcio twĩtaga ũrimũ wa ũkristiano na gũtirĩ kĩndũ kĩ ũrimũ mũingĩ ta ũkristiano na gũtirĩ irimũ ciĩ gũkũ thĩ nyingĩ cikĩrĩte akristiano. Koguo he bata mũndũ atuĩrie kĩhumo na mĩario yarĩ ndĩmataragĩria ngamĩra atĩrĩrĩ Jesu agĩciarwo rĩ nĩ arehire ndũmĩrĩri atĩ Mary nĩekũgĩa mwana nĩ ũmenyaga nĩ arehire ndũmĩrĩri mũnabii kana no nĩ ũmenyaga no nĩ mũraika wĩtagwo Gabriel mũnabii ũguo mwana ũyũ ona agĩciarwo andũ nĩ maramenya nĩ mwana tofauti na ciana iria ingĩ no gũtiagiririe Jesu akagererio magongona mothe ma Ayahudi ona makĩmenyaga mwana ũyũ ti wa kawaida nĩ aruire ona makĩmenyaga mwana ũyũ ti wa kawaida nĩ arutĩirwo mbũri cia kwao ciarĩ ndirahũi na ndutura na nĩ arutĩirwo mbũri nĩ ahakanĩrĩirwo kũrĩ athuri nĩwanyita nĩ arutĩirwo magongona mothe ma Kĩyahudi gagĩcoka gagĩtwarwo sinagogi-inĩ kũrĩa ciana iria ingĩ ciathiaga kũrutwo kĩrĩra gĩa sinagogi na gagĩthiĩ gakĩrutwo kĩrĩra mũkena mĩaka 12 6 kwambata nginya 12 rĩu werĩ wakorwo mũndũ agereire magongona-inĩ mothe rĩ agacoka thĩinĩ wa mathayo akamũtumia ũngĩ mũsamaria agoka kũmũhoya irio rĩ akera mũtumia mũsamaria atĩa ti wega kuoya irio cia ciana ciaku gaikĩria ngui tondũ mũtumia nĩ mũsamaria one nĩ Yahudi na asamaria matiarĩanagĩra na Yahudi akĩra Jesu mwenyewe akĩra mũtumia ũyũ ti wega kuoya irio cia ciana ciaku wĩkĩrie ngui mũtumia mũsamaria Jesu amwĩtire ngui nake mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ noguo mwathi wakwa ona ngui rĩ nĩ irĩaga twenyũ tũrĩa tumĩte metha-inĩ ya ene cio Jesu amba gũkwĩra atĩa atĩ we nĩ Mũyahudi matirĩanagĩra na andũ metagwo Samaria ũguo he kaũndũ amba gũkwĩra hena distinction ona ndĩ wa Ngai rĩu mũrauga ndĩ wa Ngai rĩ nĩ harĩ distinction no nginya ũkinyanĩrie agĩcoka akiuga niĩ ndioka kũgarũra maathani ma Mutha ndoka kũmekĩra hinya gũtirĩ gaturumo ka kana gatakahinga ũcio nĩ Jesu mũndũ gwĩtwo Paulo rĩ aba kanitha wa Efeso na wa Galatia akĩmandĩkĩra marũa rĩ aramera na mũrũmagĩrĩre irĩra cia mũtugo wanyu nwanyita na mũrũmagĩrĩre irĩra na mwĩkage maũndũ ũrĩa mathĩtwo haha Jesu agĩtũkwĩra Yesu nĩ atũkwĩrĩire na agĩthiĩ na gũkũ thĩ agĩthiĩ akĩkuua cabi ciana gũkũ cia gĩkuũ agĩũka nacio cabi icio agĩtigĩra mũndũ gwĩtwo Peter nĩgĩa mũrĩ ndagũtigĩra cabi nwanyita no ndanauga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya thĩna ndũgũcoka kũrĩa thĩna tondũ wagĩkorwo kũrĩ andũ agiĩki thĩinĩ wano nĩ andũ arĩa metĩkĩtie Jesu andũ arĩa mena thĩna andũ arĩa hoyagĩra o mũthenya maroko kona ĩno nĩ bamĩrĩ ng'ima ĩrĩtwo nĩ thĩna nginya ũkaigua tha uma na gakiri gaku kamwe ũkamba ũkamanengera ũkainũka ũtarĩ ũkainũka ũkĩhoyaga mbeca nĩ ũndũ wa mũkristiano wakuĩrĩirwo ndarĩ ona kĩndũ gĩa kũrĩa nyũmba nĩ hingirwo nyũmba nĩ maracinĩirwo
mego kwa ithaka-inĩ makuĩrĩirwo utiri kindu kino rimukirite ucio ni extreme rikireta ni kwaga kumenya niki uhoyaga ni Ngai ati uyu niwe Ngai uria muhoyaga mutamui ni matutiui tondu Ngai witu turewa wathoma ibuku kaigwa Ngai witu niwe Ngai witu is the God is the owner of silver and gold ati niwe mwene silver na gold tajire tuigire mwena uyu ungi hanini wenda kujira mwana wa Ruto no aria thina Kenya ino aca ndĩrona na ngari matatu citarĩ cia kũrĩkana kũna nĩ iraruta wĩra na gũtirĩ mũndũ aracomorire ngari ta 200 mabathi mararuta wĩra marathũkũma tondũ nĩ mwana wao mũthamaki tondũ nĩ mwana rĩu ithuĩ baba itũ niwe mwene wa silver na gold no Kennedy tukiuma haha ndĩrathĩnĩka ũkwenje kũnjĩra nyũmba nĩ hinge na nĩ atwĩrire tũthereme uhoti wa gwathana thĩ maĩ-inĩ na igũrũ na akiuga nĩ ndakũrathima mwacokire kũranĩrwo kũna kĩrathimo kĩa Ngai no kĩrĩ mũkuĩre atĩ nĩ atũkuĩre we nĩwe igongona rĩrĩa inene na bado nĩ ũroraga ngũngũni ũgĩthiaga na barabara igongona rĩrĩa inene na ũrarĩo nĩ ndaa ũgĩthiaga na barabara igongona rĩrĩa inene na ciana ciaku ciothe ciĩ mũciĩ nĩ kwaga school fees kote kawĩtĩkĩtie Ngai ũrĩkũ ka Ngai ũyũ wĩtĩkĩtie atarĩ na ũhoti wa gũgwĩkĩra maũndũ so tũhĩtagĩria kũ nĩ kũranwo tũranirwo na mũbango na mũtaratara wa Ngai tondũ Ngai nĩ atũbangire Genesis 1 kuma verse 26 27 na 20 Ngai nĩ atũbangire ũrĩa twagĩrĩirwo gũtũra thĩ ĩno nake mũndũ ũgwĩtwo Abraham agĩthiĩ kĩrĩma kĩa Moria akĩthiĩ kũruta mwana wake igongona akĩrwo nĩ Ngai gũhũgũka na hau thutha akĩona ng'ondu nake Ngai akĩkauga atĩ nake Ngai akĩhĩta akĩra Abraham atĩ nĩ ũndũ ndũnangiria mwana waku rĩ meaning nĩ ũndũ nĩ waruta igongona rĩ na niĩ rĩ ndigakũrekereria thĩna na akiuga gũtũra ngũrathimĩte na nĩkĩonaga andũ aingĩ makĩĩtania na Abrahamic blessings tondu mundu ucio nginya umuthi uyu mundu witanĩtie na mundu ucio ni arathimagwo na ruruka ru nirwo rwa Jesu bado ni rurathime ithuĩ rĩ twathĩna nĩkĩ twatura kanitha-inĩ kuma rũcinĩ tũtũre tũkĩhoya na gũtirĩ kĩndũ na mũcaina ndoye Jesu no ũtũmĩte wĩhumbe gũtũra kahema-inĩ nĩ gũtũra kahema-inĩ karĩa twahikirio harĩa karĩa twathinĩkanirio merirwo mbere ya rekabu nĩ guka magongona macio bado tondũ no matuohete rĩ ũrĩa watũreheire ũkristiano ndatwĩrire twambe twĩyohoranie na magongona macio ndatwĩrire twĩyohoranie na kĩgongona kĩa guka wanyu warĩ mũndũ mũgo ndatwĩrire twĩyohoranie na kĩgongona kĩa guka wanyu warĩ mũruithia ndatwĩrire twĩyohoranie na kĩgongona kĩa guka wanyu warĩ mũici ndatwĩrire twĩyohoranie na kĩgongona kĩa rĩrĩ kĩa guka wanyu warĩ mau woragire andũ gĩthaka thakame ĩyo no yaragia na rĩu he andũ mahonokire na kwao nĩ kwarĩtio mĩario mĩna gũgathiĩ ũguo andũ aya mangĩka atĩ nĩguo mahote kũhota gwĩkũra kuumana na macoke kũrĩ mĩgambo ĩyo nĩ igongona mekũruta macoka kũrĩ mĩgambo ĩyo rĩ macarie athĩnjĩri Ngai mamateithie gũkanja mĩgambo ĩyo mũgambo ũcio ndũngĩkanjĩka ũtarĩ mũthĩnjĩri Ngai no nginya kũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai ũkũhota gũkiria mĩgambo ĩyo na nĩho njĩraga andũ tiga gũthiĩ kwa mũndũ ũgũkwĩra atĩrĩrĩ mũthi mũgathĩnjĩre ngomi cia kwanyu nĩ twamathomire ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai harĩa Ahibirania 5 verse 1 ndũgathiĩ kwĩra andũ atĩ mũthĩnjĩre ngomi aca ngomi itithĩnjagĩrwo mũndũ athĩnjagĩra Ngai arutaga magongona make kũrĩ Ngai nĩgetha Ngai aririe ngomi iria acikanie na mĩgambo ĩrĩa mĩkanie ũngĩgathiĩ handũ wĩrwo thĩnjĩre ngomi ũkamenya ũyũ haha ũcio nĩ mũndũ wa ngoma mbari ya rekabu Ngai atũmanire Jeremia athiĩ kwa mbari ya rekabu amatwarĩre njohi manyue mohoke kũrĩ mũgambo wa ngomi cia kwao makiuga ithuĩ tũtambũrĩte ngomi makiuga ithuĩ tũratambũra ngomi tũtiratambũra Ngai ũcio ũratwĩra nĩ twakanirio wetiga mũhahe cokia mũhahe kũraihu na rĩu hau nĩho mũkristiano wa rĩu hau nĩho warĩ atĩ Jesu nĩ akuire akenina magongona mothe no mũndũ ũyũ ũrakwĩra Jesu nĩ akuire ndareringa ngi nĩ thĩna mũndũ ũyũ ũrauga atĩ Jesu nĩ amũkwĩrĩire
Nguo igĩrĩ cia gũcenjia. Mũndũ ũyũ Ngai nĩ amũkwĩrĩire aikaraga mũkuru tũnyũmba twa mabati agacoka kũinũka gĩcagi kuga atĩ aikaraga Nairobi. Kana aikaraga Kĩbĩra nyũmba cia ndoro agacoka gũkua kabagi na mũgongo agathiĩ gĩcagi kwao atĩ nyuma Nairobi nĩ December arainũka atĩ ngoragwo Nairobi nyũmba ya ndoro. That is not God. Ucio ti Ngai. Ucio rĩu wewe ũtũroga kwa ngoma gatagatĩ. Tondũ baba wanyu nĩ mũtongu. Baba wanyu nĩ mwene gold, nĩ mwene silver. Wagĩrĩirwo gũikara ta baba wanyu. Tondũ ndũrĩ mwana wa gũka. Ndũrĩ mwana wa kwandĩkwo wĩra. Wĩ mwana wa Ngai. Ngai mũtongu. Ngai mwene thĩ ĩno. Na Ngai nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkuohete. Na nĩ atũmanĩte ũkauga ũhoro. Nĩ atũmanĩte tondũ we ndũĩ. Tondũ mahĩtia marĩa marakũrĩa nĩ maguka wa guka wanyu. Koguo aya no nginya no ta aya mohetwo nĩ irumi cia iruka cia rũrĩra ici tũratũkerwo atĩrĩrĩ atĩ ũcio nĩ ũrimũ ĩyo nĩ ndwari. No nyambia kwĩra nĩ ndwari ambia kwĩra gũcokia kwĩrĩ Ngai nĩgetha mũkinyĩre yambĩrĩirie ha. Ũhoro ũyũ wambĩrĩirie ha. Ũyũ nĩ amarathiĩ magĩthiĩ kwĩ Jonadabu magĩthiĩ kwĩ mbarĩ ya Rekabu nĩgetha matuĩrie nũ augire. Jonadabu akiuga guka witũ nĩ mamenyaga koguo aya nĩ mambĩte magatuĩria makamenya nĩ waugire nĩ moĩ nũ augire. Ona we rĩu maũndũ marĩa mĩrimũ ĩmwe tuge hena mĩrimũ ĩmwe ĩroka imwe ti ndwari nĩ mĩario yarĩtio. Mĩnyamũ ĩno ĩtagwo cancer ciothe cia kĩrĩa arthritis macio nĩmo twĩtaga mangũ. Ũcio twa njohi na nyama. Twa njohi nĩ mangũ. Nĩ andũ igana manyuaga njohi gũkũ matarĩ kaũndũ. Ũkanja gũthua. Nĩ andũ igana manyuaga njohi gũkũ matarĩ kaũndũ. Nĩ mandikorwo na. Tarĩu we tondũ ndũrĩ rĩ no tũrĩte kĩrabu rĩ ta ngirathi ya mbarĩ. O macere ndakaigue hau. Aigue. Uri wagĩa nyamũ icio kauti. Tũcirĩ no kũrĩ mũndũ ũnyuĩte mweri ĩtatũ tu. Kũrĩ mũndũ ũnyuĩte mĩeri ĩtatũ tu. Rĩu arĩa marathe ũrĩa gũtwĩraga mendagĩra arĩa baũ. Aya matiagaga Judas matiagaga. Rĩu rĩ we ndurwarĩte no kũ mũndũ ũrokĩra anyua tu mĩeri ĩrĩ ararora ngauti. Namba ya apostle ya thimũ nĩ 07 22 239 555 nĩ kũrĩkĩrĩria by the way ndagĩka cigana mũgwanja nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na thank you mũno arĩa othe of course manandĩka messages. Namba ya apostle andĩka kahora 07 22 239 555 no ririkane tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ndĩreka draw harĩa star 223 rika thaa ici nĩgetha na ũkorwo we ũkorwo ũkĩinũkia mbeca iria ciothe cirahotanwo star 223 star 223 ũcagũre namba yaku ya mũnyaka gatagatĩ ka namba ĩmwe nginya namba cigana nginya namba ithathatũ ũrarengo 49 peke yake 49 bob only star 223 apostle ndagĩka 8 tũkuga atĩa ũhoro ũcio gwĩcirania ona nĩ mũrikĩru mũno nĩ mwarie ũhoro ũcio wĩkomba thĩinĩ wa magongo kosa hau hatĩri ndinona twarika ũrĩa gũgũbatiĩ tũtirikĩte na introduction tũgwĩkaga nĩ ũndũ wa Saturday Wednesday tondũ ndũrĩ maroria ciũria nyingĩ mũno nĩ tũkarikĩra nĩ tũkanjia kuma Genesis kuma hingo mũthenya wa Kaini tondũ Ngai nĩ aririe Kaini ha mũrũ wa nyũkwa akĩmwĩra karĩ ni njiga mũrũ wa maitũ nĩgũririe kayarĩ mũru atĩ very rude akĩmwĩra thakame yake ĩrakĩndĩrĩra ĩrĩ tĩri-inĩ icio nĩ tũkadiscuss harĩa ndĩrenda twambe tũdiscuss nĩ atĩrĩrĩ hihi tũngĩka atĩa tũthikĩrĩrie Ngai na tũhote kũmenya Ngai akĩaria anyita kũhota kũmenya Ngai akĩaria tondũ Ngai nĩ arĩ na kĩhonia kĩa nyũmba ya Rekabu no nyũmba ĩyo ndĩetĩkĩrire tondũ ndĩetĩkĩrire kũigua mũgambo wa Ngai mendire gũikara marĩo mendire gwĩtĩkia guka wao tondũ maũndũ marĩa maratũria thaa ici twĩtĩkĩtie mĩgambo tũtiĩtĩkĩtie Ngai twĩtĩkĩtie irumi twĩtĩkĩtie ing'ũki twĩtĩkĩtie maũndũ maririo no tũtiĩtĩkĩtie ũkahĩmbĩria mathĩna mau mothe gũkĩra Ngai tũkamahĩmbĩria na tũkamahe gĩtĩ kĩa mbere tũgacoka tũkagĩa na ũrimũ tũkauga Jesũ nĩ akuire ũguo nĩ akuĩrĩire maũndũ macio no o mwaka nĩ mũrathika mũndũ o Jesũ akuĩte o mwaka kwanyu kwĩna kĩonje mũrameta autism kwĩna mwana atĩ mũkamwĩra nĩ autism mwana ũngĩ mũkamwĩra nĩ kĩ
no ndurenda kwenjira autism yari ki thiini wa Gikuyu ri ni kwari autism yari ki yahonagio atia migambo ri to ni kwa kiri nginya migambo ino ri yaragirio atia tondu no nginya o address the problem, the challenge no nginya o address kiundu kiu giukite gikwanyu ri giukire atia no wagitikiririe murango ucio wahinguriirwo ku warikie kumenya murango ucio wahinguriirwo ku ri niguo ukumenya kurua na kigongona kiu koguo muthikiriria eyorie murango uyu wa ndwari murango uyu wa guthinika murango uyu wa ikuo murango uyu wa kwaga guthoma wa kwaga ciana wa kwaga kuhikania amenye haria wahinguriirwo ku na ndagathikiririe mugambo ucio athikiririe mugambo amenya kuria murango ucio wahinguriirwo ni kuri migambo wa Ngai ni mugambo ona wa ngomi no mugambo ni ukwaria ona ngomi ni cigukugiria cigakwira aca guku kwina kirumi gutiekagwo uguo na gutiekagwo uguo riu akamenya koguo haha ni ugutwiraga no urutire Ngai igongona Ngai aririe komisio aririe migambo iyo tondu nowe uwi noigwa aetire nyumba ya rikabu agita Jeremia atware andu acio nyumba-ini yake Wanyita nigetha maheo ngirathi ya ndibei manyue o mundu kimugambo uria waririo ukanjwo uthire ogwo tu magoro magie migunda magie nyumba matige gutuika IDP ogwo tu ti mahoya ogwo tu na ke thiini wa Ibrania 5 Jesu akauga atia ibuku rikauga atia ati muthinjiri Ngai amuragwo kuma kuri andu nigetha atungate andu maundu megie Ngai kurutaga magongona tathoma nigetha arutage magongona ni undu wa wihia wa andu uguo uthinjiri Ngai ni ugongoni Ahibrania 5 verse 1 tathoma riu ri muthinjiri Ngai uria munene o wothe athuragwo kuma gatagati-ini ka andu agatuo wa gutungatagira Ngai handu hao nigetha arutagire Ngai mahaki na magongona na undu wa mehia muthinjiri Ngai ri tacokera ringi na riu ri muthinjiri Ngai uria munene o wothe athuragwo kuma gatagati-ini ka andu akaruta wira uriku agatuo wa gutungatagira Ngai handu hao atungatagire Ngai handu nigetha arutagire Ngai mahaki na magongona ni undu wa mehia rugamira hau twarikia wena kiuria aca njitagwo Ndura Waruinge na ngoragwo haria Coffee Plaza ikoragwo town haria railway station iriganitie na Kahawa House nyumba ya tukoragwo gorofa ya mbere pio wambata na maguru guo maku wambate hau gorofa na namba yakwa ni 0722 239 555 hurira thimu ni nyonaga andu kuma Jumaine 1-on-1 Tuesday nigetha ngutaririe ngwire haria kirumi giaku giokeire ngwire haria mathina maku mokeire nigetha hote gukwira uria ugwika nigetha wohoke reke tucokie ngatho baba ni ndagucokeria ngatho na ni ndakwambararia oro ringi ni undu utugi waku mwega thengio ni undu wa gutuhe mihumu ona gutuhe kanya gaka gakumemerekia tugereire muoroto Ngai ni njui we niwe wathondekire station ino nigetha igatuika uteithio kuri uyu uratuthikiriria muthenya wa umuthi tondu ni wahariririe kiugo giki nigetha kiugo giki gigakinyira andu aya na nigetha makohoka tutikwenda kuhiana ta nyumba ya rekabu iria kararagia na iria taiguire na iria tendire gukuigua tutikwenda guikara ta andu acio macoka kugaruruka magacoka magongona-ini turia twathoma Deuteronomy 7 baba tutikwenda guikara ta andu acio matendete gukumenya matendete kwinyihia matendete gukumatha ni twanyiha Ngai nigetha we unenehe na ni twagwo nigetha we umenyekane baba tuiguire tha no turekere mehia na mahitia na baba tuteithie kwimenya na kuhota gwikura kuma moko-ini ma magongona maria maragia muturire-ini witu Ngai baba ni twaheirwo irira cici ni ciatuohire ni twakorire aciari aitu mahehetie na mehia macio nimo turagerera riu ni twakorire baba mari arume na kirumi kiu nikio turagerera baba ni ndaguthaitha tu
muthikiriria uratuthikiriria no uratwirorera ri muhotithie age na kindu gya gutuma amenye kiria kio turite kimuohete na ni thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya ona gwitikia amen amen. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa M-pesa Sacco na makindeithia na mbeca cia kuboost wira mahire 500,000 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara kuboostwo thie kwa M-pesa Sacco ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.besmasacco.co.ke